Tũrarĩ na mũcemanio kũrĩa gwĩtagwo Kayole. Na twakinya Ruiru. Kimamia ruga tũrĩa cerere. Ngamiri nake, because this is a creature. Stupid. Tumia. And I will ask the apostle to give me the mandate to confirm genders of some creatures like you. Nderioka hanya ndere njuge ngamiri mũtumia kana nĩ mũthuri. Tondũ tũrarigwo, what gender are you? We no mũbuto wĩkĩraga. Ũgathi kwenjwo nderu. Yeah, we are tired of you. We are tired of you. Mũndũ to nĩ mũndũ wa kũgiria mũka, gũthiĩ kũrĩa Liz Clement Beauty and Hairdressing College. Agabundithio gũtumaga njuĩrĩ. Nĩ goro. Mũtumia wakwa etindage toro. Ugae gũtũhoya ngima. Woi. Ũmũthĩ ndinona kĩndũ nduthi nĩtũrĩkire. That is how the trend goes. If you fail to work, you fail terribly. Waigua nĩ wakinyire. Hau nĩho thĩna wambagia kũhũra kisi. Yeah. Allow your wife to go to Liz Clement Beauty and Hairdressing College. Kũrĩa Nairobi. Hyson Towers, 5th floor. And we thank me later. Afundithio ngina kwaka makeup. Tioga hana thamaki. Ĩretagwo madfish. Njuĩrĩ pa. Ũcoka mũigĩre saruni. Creature. Wenda gwĩkĩrwo ngima kanua. Twĩ Ruiru rĩu. Kĩmemia hau. Nĩtũracererwo mũno chairman. Ngami nake tũracererwo. Tondũ Kĩmemia nĩagũrire thimũ. Rĩu nĩ kwĩganithia. Play Store. Downloaded a certain app. Areta ka taxi hau karoka. Ga taxi pa. I've never seen it. Kamondo kairũ kena kĩhara. Kĩigana kĩa nywethi. Kanyitĩte gĩbara ũguo. Gakari kaigana a toy. I've never seen that. Katoria hapo imewaitisha ngapi? I've never seen it. Hapo imewaitisha ngapi? Turatonya. Kĩmemia ikara haha mbere. Ha ndereba. Na ithuĩ na Ngamiri twaikara harĩa back left and back right. Of course the chairman back left. Yeah. Rĩu acibora aigua kana arĩ na thiomi because you are not learned. Yeah, that is the only worry. Rĩu nawe mwarimũ ũtirĩ ong'ethetio. Tũraigua gũtahĩka. Yeah. So, the driver is driving and keeps on narrating irrelevant stories. Sahi mafuta imepanda bei, tukamũria nũ wakũria. No hĩndĩ ndĩreyũria na ngoro, nũ wakũria. Rĩu harĩa karitũhĩire mũno. Karauga mimi hata kanisa siendangi, hawa watu nakulaga pesa yetu bure. Ndirakahũra kofi ya gĩcogo pa. Keep quiet. Hata machairman wa kanisa wanakulaga pesa. Pa! Ndakaongerere ĩngĩ. Karatũigire thĩ. Karatũrora gatigũtũrĩhia. Ndakũre tũrariũngire magũrũ. Kuma all stops. All the way to Kayole Junction. I have never seen it. Ũmũthĩ ũngĩenda igua magũrũ makĩraraka. Yeah. Too much stories. Gossip. Like Gamini. Mwalimu ũkogeithania.